Itũũra-inĩ rĩa Huboinĩ Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aikari metĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũheani wa marũa ma wendia wa njohi nĩguo kuoya mawoni ma gũtua kana kĩrabu kĩngĩ nĩ gĩkũhingũrwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Niĩ ndingiuga njohi ti njũru, tondũ njohi nĩkuo andũ aingĩ, nĩkuo kĩrabu kĩrĩ kũhingũrwo, nĩ kuona mũndũ nĩ andĩkagwo kũu na agethera ciana ciake mũtu. Kĩrabu kĩrĩa gĩakĩtwo kĩrĩ next to the our nursery school na neighboring our primary school. Nĩ tũngĩũria the higher authority to come in, tondũ already kĩrabu kĩu kĩrenda kũheo license na ithuĩ tũrĩ local resident nĩ tũrarega ũhoro wa license. Ndĩ na mwana ũnyuaga njohi na nĩ njĩtagĩrwo akomete na kũu, no ngona thĩinĩ wa kũnyua gwake na ndimũgiria tondũ nĩ mũndũrũme tani mũgima rĩ, na gũthiĩ kũmũgiria akĩnyua nĩ tũkũrũa rĩ, na ti kũhũra ngĩhũra, no nĩwaigua no ngorwo ngĩka wana. Kwoguo ngona ona korwo no ĩkorwo ĩrĩ nja handũ ngwĩtĩrwo ndĩmũrogote oro hau nĩ abathari. Kwoguo nĩ ndĩrona nĩ dangerous harĩ mũtũrĩre wa ciana na mũikarĩre wa ciana. Ciana ikiuma cukuru ũhoro ũcio ndirona tũgũkorwo ũkĩmateithia. Ngucanio ciĩgiĩ mũtaratara wa ũheani wa marũa ma kwanjĩrĩria kĩrabu ũtumũkĩte thutha wa thirikari ya kaunti kũhe mũhũri biacara ũmwe marũa ma kũhingũra kĩrabu hakuhĩ na cukuru, ndeto ĩrĩa aikari amwe mareganĩte nayo kaimana. E watho wĩtagwo Alcohol Control Act, ũrĩa ũregistrated nĩ national government, ugaga mũndũ ndangĩheo license ya kwendia any type of alcohol angĩkorwo premises ĩrĩa arahũthĩra kwendia rĩ ĩ within 300 meters hakuhĩ na institution ta cukuru. Na gũkũ ndereti ya ũrĩa mbara ĩno ya njohi ĩgũtwarithio na mbere, mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi akiuga anake nĩ mambĩrĩirie kũnyua njohi thumu o rĩngĩ na nĩ maretigĩra kuona mũtino wa ikuũ kumana na njohi ĩyo thumu. Njohi ĩingĩrĩtio gũkũ na ngungo na mũrango wa thutha, njohi ĩretwo funeral home na nĩ thumu ũroraga anake aitũ, na nĩ ndĩmerire gũgĩkinyia hwaĩ-inĩ thaa 11 makorwo manjĩrĩirie gwĩka operation na nĩgetha njohi ĩyo yeherio gũkũ Mathĩra tondũ nĩ thumu ndĩkorage anake aitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.